Itua rĩa thirikari ya bũrũri wa Amerika rĩa kũrũgamia ũteithio na ngombo iria ithukagĩrwo mabũrũri ma Afrika nĩguo kũhũra njeki motungata matiganĩte ma ũgima wa mwĩrĩ maigĩte bũrũri wa Kenya na gĩthagathago amu kũrĩ na andũ aingĩ mateithĩkaga na motungata maya. No ona gũkĩrĩ o ũguo, thirikari kũhĩtũkĩra minista wa ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Debora Barasa yugĩte nĩ ĩrathagania kũgĩa na mũbango wa kũhota kwĩrũgamia na kũrũgamĩrĩra motungata maya nĩguo matigathingithe. For the services that have been funded by the US government, that is foreign aid services, we are working, we are coming up with interventions, we are meeting, we have been able to map out the US government programs within the country, and what we are doing is looking at interventions to come up with if there is need for treasury. But again, this highlights repeatedly the importance of social health authority, sustainable health financing using domestic resources. Minister ũyũ augĩte to mũhaka bũrũri wa Kenya gũtũra warĩte rũhĩ na kũrũthĩrĩria ũteithio kuma mabũrũri mangĩ amu kũrĩ na njĩra ingĩ ingĩhũthĩka kwĩrũgamĩrĩra. Arĩtie aricera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa marĩ na gavana Joshua Irungu macereire mathibitarĩ matiganĩte hamwe na thibitarĩ nene cia Nanyuki na Nyahururu. We cannot always be dependent on partners. We can't always be dependent on external factors to fund our health systems. We are also appreciating our Cabinet Secretary for appreciating and that discussion that we had on how we can be able to improve access to universal health care to our people. Mathingatĩte a Kenya gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia na mũtaratara mwerũ wa insurance ya ũrigiti ya Taifa Care, makiuga ĩno no njĩra ĩmwe ya kwĩrũgamĩrĩra ta bũrũri na mũndũ kĩũmbe nĩguo gũkinyanĩria motungata ma bata ma ũrigiti. We are also visiting various facilities right from level 1, that is household community level, level 2, 3, 4 and 5 within this area of Laikipia County to see how UHC implementation, that is Taifa Care implementation, is ongoing, if there are any challenges that need to be addressed and worked on expeditiously. It takes a lot from the pocket of the people who are able to access, but most of our people cannot even access. Ngiriboti Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.